Thugunui ũrĩa ũkanĩtie na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Gilgil wa gũkorwo arĩ mũciĩ wa kambĩ igĩrĩ cia mbirarũ ũragathĩrĩrio kũhĩtũkĩra nyĩmbo nĩ aikari a Thugunui arĩa mararaha gũkinyĩrio maaĩ marĩa menjetwo ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa mbirarũ ũndũ ũmwe na wabici ya mũmbunge wa Gilgil Martha Wangari. Na andũ aya nĩ makoretwo na mathĩna mĩaka mĩingĩ no nĩ tũraugire tondũ jeshi nĩ maretĩkĩrire gũtwenjera na marekĩra solar koguo gũtirĩ na thitima nĩ gũkorwo kũhũthĩte horo wa mĩrĩhĩre na mĩkuĩre ya maaĩ no kĩoneki gĩakwa na nĩ nguga hihi rĩngĩ nĩ ũndũ wa county government tondũ it's a devolved function ya maaĩ tondũ nĩ twenja maaĩ mangĩũka moke na mĩberethi mahe andũ aya mamekĩrĩre nginya mĩciĩ yao matingĩthũra. Aikari a itũra rĩrĩ arĩa marĩ na gĩkeno matangĩhota kũhitha magĩtarĩria mĩtangĩko ĩrĩa marageragĩra kumana na wagi wa maaĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tũrarutaga maaĩ camuka na ndoya mũtũngi gwakwa nyumaga rĩ ũguo ngũhũra mathaa mega matatũ tondũ nĩ handũ haraya ngũnina camba ĩno yothe na harĩa camba ĩno ĩkinyĩte mũico nĩho maaĩ macio marĩ na maumaga handũ igũrũ. Maaĩ ma nĩ megũtũteithia tondũ kũndũ gũkũ tũretegemeaga maaĩ ma mbura no rĩrĩa maaĩ ta maya megũka nĩ tũrĩhotaga gũita mĩgũnda itũ ta tuta ũguo tũkarĩma biashara kilimo biashara kĩrĩa kĩrohotaga gũtũteithia ithuĩ na okorwo nĩ mĩtĩ ĩno ya mĩtĩ tũkahota gũita. Gũkinyanĩria tabarĩra ĩno ya gũtambĩria aikari maaĩ maya marĩa gũtuĩkĩte matirĩ na flooring nyingĩ ĩrĩa ĩgacagia magego kũhũthĩtio nĩ mũikarĩre wa gĩcigo gĩkĩ mũmbunge ũyũ akĩranĩra kwaga kũhurũka nginyagia mũingĩ wothe wa Gilgil ũkinyĩrwo nĩ maaĩ. Na for the last 4 years nĩ nyenjithĩtie marima marĩa mena solar na magekĩrwo na makauma maaĩ marima makinya kĩndũ 10 thaa ici koguo nĩ ndĩramenya atĩ ona tũgĩthiĩ tondũ no tũtigĩtie mĩeri kadhaa ingĩona mangĩ no ngũmarehera tondũ andũ aya nĩo matũmĩte ona ngorwo hau ndĩ na nĩo maheire hinya ũcio wa gũkorwo nĩ ngũgĩa na kwaria na njokerie Ngai ngatho tondũ kũrĩ twenjaga na makaga no gũkũ nĩ maraumire na nĩ maaĩ mega nĩ muona ngĩmanyua matirĩ na cumbĩ na nĩ maaĩ matheru. Kituo gĩkĩ no kĩmwe population ĩrĩa kũndũ gũkũ tũrĩ andũ aingĩ mũno tuthiaga tugakusanya haha tutindĩkanage wonage atĩ mwana okĩte haha thaa ici rĩngĩ ariuma haha thaa 3 cia ũtukũ ũguo korwo kwahotekeka tu tũtwarirwo maaĩ ona okorwo nĩ ta kilomita ĩmwe thitima nacio rĩ korwo no cikĩoneke tũkĩhũrĩrwo maaĩ ma hinda rĩu rĩngĩ wagĩthiĩ waumagara tondũ tugire kũhoya ti kũiya rĩ tũkĩonerwo maaĩ ma nĩ megũtonya mũciĩ rĩ maaĩ macio tũngĩkĩnyuĩra mũciĩ tũngĩkena mũno. Thutha wa mĩaka 30 rĩu rũgano rwa aikari a Thugunui rwa gũkua mĩtũngi ya maaĩ na mũgongo ĩrorete gũcenjia thutha wa kwenjerwo maaĩ maya marĩa maratanywo kũrehe mogarũrũku mangĩ itũra-inĩ rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Thugunui gũkũ nĩ Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru njĩtagwo Ngigĩ wa Nyamũ.